ta magiko tuta kunyita eda so ido twakole tutamutamu tutamutamu sasa ni tamutamu tamutamu ndokodoria robade tamutamu na wendo wa 77 ndona ido tutakonesia na tamutamu kagwikagira kanu ugo tikumeria tikindu menya kuria gathi na kaingi kindu gitangi kuguna ati uguo muno yes gitire na value ati ingikirirwa ati muno tu ni tuindo twa 77 yes here and there na more like more cells yes. Ati she was they threw her or threw him more cells taruiteki yes indo cia muthemba ucio and it happens by the way let me tell you nuona thino wa thino tondu kiria gitumaga andu magena ruo runene muno ni kindu gitagwo trust ni trust and love yes indo icio cieri itoka ingena kaingi love na trust they go hand in hand na ni kosaga ruo runene muno muno thino wa thino na ni kuri ona andu ona thaici they are still paining kuri ona thaici andu they are in pain even as you are speaking tiondu wa kindu kingi ni tondu ringi no aingirire thiini wa ndugu ya kiwendo no ndwarorire wega wikie ritho taru Kamaru araiga wega ndukunduria rumande ni kuri andu maikaraga they overstay yes tondu wa guikirio tunyamu riu ta tuu no anyita kanyamu akonio haha I still love you kindu kia muthemba ucio but essentially you are being used yes unatumika kana ugakorwo wi mundu wa convenience ni kuri andu makao maria convenience yes ni tondu hari wigitwa hau ni tondu wa vataro fulani uhingagia kana uhingithagia any other time you are not needed yes na ni kuri andu meruo na ni kuri andu makao na ruo runene muno tondu ringi na ringi gutrust mundu ucio wetereire undu fulani ukahinga mukahura mwaka wa mbere mwaka wa keri na mwaka wa gatatu yes especially for ladies ladies ni mago ikaraga meritho muno tondu tumundu twekuo twina tumundu menya utari wa menya wega maciaritwo nia tondu matiwe ruke hasika matimakaga yes okorwo kideti mundu ni mutwaranaga nake na ene kiwe ke maundu maria tuigua huko kama tari maingi ugacoka igua mundu ucio ri moico ni arahikania na hiyo kwanza inaumanga sana na mudetete nake 3 good years na nginya niwone yakuonetia andu wao agagutwara nginya kwa mwathi gucera ndagikwira ati we wi ndaraca ndenda kuringa he mundu njetereire na ukarera maithori maingi muno yes and you curse no kaiga ndakona wega ndakona utheri wa murimo uria ungi niguo ndari hingwa kagea na gikeno uka kasi muno yes and you die inside kwena kau theinie ugakua na kau theinie ongiuga ati ndakona wega angikorwo akuhenete ihinda riu ria miaka 3 ukamwihothera ukamwinengera maundu maku nginya uka invest ukamwendithĩria maundu maria moru thino ni ruo ruria wina ru no kaingira nginya nyumba no karira yes ukaremwo nginya ni guthie wira no koya rutha ugatande guthie into depression ukaingira ringi into depression hago kandu magaguteithĩrĩria ukambereria ku pick up yes but you still got the pain na kumwendithagĩria uru mahinda me mothe wacoka igua ringi ni atuika CC wa county mundu ora ucio uria weturawendithagĩria ndakona mbere ndagateithĩka ukamwona mabica make mena muka kũrĩa Dubai mekĩrĩte manyamu mangĩ mekĩra metagwo matambaya macio mawaria makũrĩa Rũraya makũrĩa Dubai kũrĩa mĩthanga-inĩ ũramuona kũu mĩthanga-inĩ ũkamwonaga mbica-inĩ gũkĩrĩa na wamuicire maũndũ mothe moru na agĩtũma ũkue na ũkĩmena andũ yes thĩinĩ waku ũkiuga ona ndũrĩ wahota kwenda mũndũ ũngĩ ndũrĩ ati wahota ona kwenda mũndũ ũngĩ now 2 years down the line not 2 years you're talking about 3 or 4 yes 4 years down the line you've never picked up no aremirwo nĩ move on nĩ waremirwo onaga ati nowe mũndũ ũrĩa wendete mũno tunajua tu I've never loved someone the way I loved him. Hiyo mwanaume nilikuwa nampenda. Yani nilikuwa mpaka mi napewa mshahara yangu hivi. Imagine. Ewe kureu. Na mtu yonge na maragire kala. Kureu.
ora muicira maundu moru nake maundu make no guthie marathie wega we nawe you are stagnated warugamire handu utendaga kuma na ni mundu waimire o kuria ima mugitunganira nake guku Nairobi ni principle yakwe koragwo rimwe ne gukira na kwihura na gukura na guthonga tondu kwahitana ni gwika atia ni guthonga kwahitana ni guthonga that should be the principle yes tia utindo gicoka na thutha ati gutaratara acha ati kuona niki kiu uruzite wa atiriri andu matura marusaga they even lose their lives and you are still alive my 3 years want me to lose 3 years andu mateaga nginya 10 yes ona ukira andu mahikanagia na maratigana thutha ngiko kia miaka 20 ni gutigana riu maratigana yes tiga giki gia kure ukihana ta mwana utari muciare wa mundu ahehire ni ahehire riu yes kana ukaigua ati okoni ta mundu rumeteri wira ake ukoragwo ateimira wira no guthie kunyua ndari undu atwikira mundu ati hopeless kumatigwo ni muiki ucio na muiki ucio aikirwo ni mundu munene muno kambuni-ini na ona angihikio nu ona angihikio ni mundu wa nduthi kana ahikio nu kana ahikio ni mundu wa kurima kana ahikio ni dereva wa tegithi yes she has decided to move on yes ona abetikira totiga kwambia kwari horo wa karuma ya karuma ati ni akucemania na karuma ndakomaga tene karuma reka press ups gotire na mena thanda to nginya no akwirire wenu we kugutha thando nani alikwambia othie tu depression ni kwa gwitikira no akwaire horo ucio yes ndukire ndume nyumba duone otheri na gukunja na wone magegania ma mwathani yes yes we hure rukungu ukira uge it was just a mistake I'm telling you no kure no rutwera andu aingi even now no gukua marariana na kuu thiini yes wishing others bad luck na maundu moru tondu ati mundu uyu uria agwikire agutigire tu na agikurekia let me tell you ithuĩ twe andũ tũĩ manatigĩrwo nginya rĩtarĩ-inĩ yes mũgokĩra rũcinĩ atumia magakũgĩra na nyĩmbo ĩtiguo yes na macuka ũkarĩrwo ũgacoka ũkamũkĩra thimũ kũũrio kana wonete kata kana akũhũrĩire thimũ kwarĩirie ũkauga ndũ mwarĩire mũrarĩtie oro hwaĩ na mũrarĩka gũtirĩ ũndũ ũracenjetie ona mũtihwaĩ-nĩ mathaa macio mangĩ tondũ ona mũtigĩkomete mũgagĩthiĩ kanitha kũmweterera kũ kũu mũgĩcoka kũigua-rĩ aranyuĩra mũhaka-inĩ wĩrĩtagwo na manga nĩkuo areka atĩa aranyuĩra na wakĩmũria nĩkĩ akaga niĩ ndĩrarorire ndĩrona ũndũ ũcio ndingĩhota niriangaria nikaona siwezi na handũ hanjeterere atĩ na kũu thutha-rĩ ndandĩ ndĩrona aca ndona ndigũtinda ngĩtonya thĩna-inĩ itakeruta ithuĩ twanakorwo ho tũgeka nginya ĩtagwo atĩa nyamũ ĩno ya ngĩrĩa andũ makĩharĩria kũhikania ĩno pre-wedding tũgeka pre-wedding mũthĩ akanengerwo mbia akadisappear ũkaruta mbia nyingĩ mũthuri ũcio akadisappear akaukoneka rĩngĩ ũkaigua nĩ athire ma-US ma-US marĩkũ kũrĩra mbeca ha Mombasa nĩ ma-US athire ma-US marĩkũ na ararĩra mbia Mombasa na oria thimũ na ngĩgũra raithi ĩngĩ yes arakiona andũ ao tu macio niĩ ndingĩhikia nĩcio mũingĩona niĩ kĩrĩa ndendaga nĩ ndamenyaga ena arata aingĩ ĩni twakĩrĩicire 800 warĩcire ngĩwarara rĩu kuma hau we nawe ũgathira ũkambĩrĩria kũmũwicagĩra maũndũ moru it's okay kũmũwicĩra maũndũ moru no to nginya maũndũ macio moru ũramũwicĩra mamũkore and when wastagnate hau wombĩrĩrwo rĩu nĩ stress cia mũtũrĩre atĩ agwĩka ũguo atĩa kana ona wetereire tuone maũndũ macio moru ũratũrwo mũwicagĩra atĩ kũringana na ũguo agwĩkire makĩmũhanĩkĩra makĩhinga ikara ũkĩririkanaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa skundi ya Jesu Kristo rĩ nĩ harĩ mũndũ wetagwo Judasi mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ atonire aca ndarĩ kĩndũ atonire onire maũndũ me mothe magegania marĩa Jesu na ciama onire akĩona nginya andũ 5,000 na nĩ arũme makĩhũnio
akiona makihonio na ciondo igitigara 12 kwa agikuwa we akiinokia nionire macio mothe but still he decided to betray Christ riu we ukiriu mundu wina mwiri na thakame atari kindu kingi ati ona mundu ucio angiuma hau ndari kindu angiaga no guthonga gutinde wikunjite kurira urarira you never date again ni ndikenda horo wa mundu ringi te nyonaga atumia ngainaina we urainaina na ithuĩ tũmonaga tukarahuka is the difference between you and us te magwiki oye ithuĩ matwĩkĩte atia you still surviving tuwe wiki na ndio mundu uria urakugera ngero ici ni wana gwetagwo atia watonyera haria barabara ya Makuyu na kuu mbere ya ithanga huhi akagwita wote mbere ya ithanga yes na kou ni na kou yes kundu ungita end of civilization yes na kou niwe oroka tu agagutuanga yes na wewe waha Gikuyu niki utonete no ukira gukona mbathi rucini we ngari aronire thutha aronire ngari mira barabara haria hetagwo haria kiria hetagwo ta university yo hau hetagwo Murang'a teachers au mana kuria githaka Kiremeri yes we Kiremeri we na kou mundu no ana ku Kiremeri na no uratuanga mundu uthomeire nginya thukuru cia tauni tell ati kuma hau me I'll never talk to women again come on your WhatsApp da samana muiki tware nake hau ni reke nginya bangite uhikima nie mandacoke kuiga muiki ucio tene arahingire ati narahingire ri muikamba kamuikamba tari mundu he beat you to the game tutige oguo mwana ni okire hure kwahitana ni guthonga no kana guku kagoca Ngai yes no kera Ngai ucio ndarari wake ndarari waku ndarari wakwa ruo ru ndina ruo we njehereria ni kuona ngi ndikanaririkane maria ndana mwikira na sacrifices yes ila ndana sacrifice na unasahau unatembea bwana then you move on yes you move on wandu guku mahuranire bara mabicanire maundu moru ati ona ukihoya mwathani nduhoyaga Ngai ati aguteithie kana ona kumicokeria ngatho ona watiriru hoyaga mundu ri one uru mundu urahoya ati mwathani nie ndire ndatharia Ngai wakwa nie ndire ndaimanja akihiko geke Jehova Ngai ona uri ajika mwathani ndamuiga moko-ini maku Ngai negite njetherwo mundu ucio nderita karangu njethera mundu ucio urahoyaga au ehithite akiuga ndari mbanja ya kihiko aka ndari akanga atia atutigithio horo ucio Ngai ndahoyagwo huo ndungimura akimirwo Ngai aka nduri weka kuiga Ngai na condition Ngai ma condition ithite okirira na emotional battalion ri yuga ucio gigo guteithio ri ateithio wake ke arateithio tondu akwa kuma jake iko ke arateithio ri amwira aikadi Adio mundu ndo akuita tate tondu akwa kuikadi ate ehithite hau ndari kama kutajethera mundu ucio mukurino ucio wanyu jambe ndimuone wega because sometimes you need to see these people maybe you look at whether they are mentally stable and stable sawa basi ni mitambo ile ya Kameme